Aya mwiroreri wa Ithaga TV ni twacokereria oro ringi gikunji-ini gia keri gia tabarira ya bururi handu waruma guku ni maingi kariuwa na guku Kijabi matucerete gucera ukirora uguo ni urakionera gwe guthaka ona aria makiroragira movie cia horror ona kanyumba ka thutha wakwa kanyumba gaka gutwika kauma kindu andu maikarite oro uguo kindu kirathiu kuhaka giti atire kindu gikuma no ni kundu guthaka muno makiria ona ntugwakitie mwaki haho no haria wahora ni undu wa kindu gigwitwo hehe ni heho yatuma mwaki ucio hore no ni kundu guthaka muno makiria yes na no wega wagaturu tukorwo tugithie na mbere na tabarira ya bururi handu waruma ikereka ria keri ha ikereka ria keri ri kuragitwika ati kindu gigwitwo mutu tondu akenya ni makirirwo na akenya ni marakaya andu akenya makaire guku nja makaire piu ona mundu ratura ni njui ni arakaya arauga mutu handu hothe wathie uraigwa andu makiuga mutu wina goro muno makiria no akenya ni merirwo atiriri ona minister wa urimi mundu gwitwo Mithika Linturi araugire kahinda katari kuraihu mutu ukugwa akenya marigwo ni atia tondu araugire ati thogora ria mutu kugwa naguo kahinda ka miaka 10 akenya matire mona undu tocio ati ni undu matari mona yes no kuratwika atiriri mutu ndokugwa na ihenya kuringana aria makendagia mbembe na makumbi ma mbembe maruga mutu nduragwa na ihenya ni amu gutire na mbembe guku bururi-ini niki tondu akenya matire marambia kugetha mbembe marauga akenya mekwambia kugetha mbembe thutha wa mieri 3 uguo kwa ihinda riri andu magure mbembe kuma Tanzania na Uganda ni amu irakendio na thogora wa kindu 4,900 ikonia ria kuma Tanzania ria kilo 90 rirauma 5,700 naguo Uganda hena raithi hanini ikonia riu ria kilo 90 rirauma 5,400 mundu gwitwo wanja wahutia mutu riu hatire mundu utahutĩtie na ngwiciria kiu nikio kiuria kiria tugukorwo tukiuria Virginia mbere ndaya kuratwika gutire na mbembe no ngathĩti iyo igacoke kauga atiriri ati mbembe icio na cingĩuka mutu ucio ndungigwa tondu he iria cie stoko cingiamba kwendio ona bei iyo niguo riu thogora uyu mweru wambiririe mundu gwitwo Virginia ndiye kana horo ucio ni gwitikania naguo ati gutire na mbembe andu matire na mbembe nikio ringi mutu kugia na ndugukorwo ukigwa na ihenya he undu witagwo ithako ria kanyau na mbia tondu we uge mutu ni ukugwa ungiuge mutu ndukomba kugwa no kigwithia mutu uyu undu utari wonekana ri ni uratara he mundu uragurite mbembe icio goro muingi taki ithe ndo amunina bado icio roka kugwithia nacio undu tari ndurehe tha ici utanamba gutuma andu masafe ningi no nginya andu maririra andu mekire thaburia mutwe andu mathima kome bara andu kuge demonstration nigetha ukarehe undu ucio uratwira hena thina na thina uyu wi thiini wa thirikari andu aria marenda nginya turire nginya tuhihinywo nginya tukorwo tutiui hindi iyo riu niguo magoka twalailo like envelopes twambe tukome thita bahasha nigetha magoka gwatha muthini na ti kindu kira ithita gwatha muthini umwiraga left agathi right na 50 agathi tundunda na reke ngure mugikuyu ni athuire mundu wi wiru mundu wi wiru mugikuyu ni athuire mundu wi wiru tondu mundu wi wiru eragwo na ndangimia mutitu ngara itikari mundu wi wiru kuko mundu ucio urahitha mbembe ri akauga ati ni gukugwa ri gukakigwa touga mbuka na thigari cioneka kana naku ithuĩ turenda mutu wa raithi ucio instant ng'aragu ndihoyagwo ndeto na riu ino ni hoyetwo horo ikahoywo horo riu ĩ skeleton thie umuthi uyu kwa mundu tiga tumae tutu ungi ukogwo ndimwega cai gaka uguo ndamuheri mutiiria tondu kamutu gaka ni gakwa na ciana ciakwa gathira tukue niguo guthi riu hau niho tukinyite na riu tha ici ri as we speak aikorwo ngathĩti ino irauga uria kauga kwina mbembe ngathĩti nayo gauka no menye ndikindu kiandike haha ona cioka mutu ndwigwa anytime soon koguo haha ni muthako nigetha tuthine tuthire tuhinyiririke tuhote gwathika maki look forward miaka ino ingi guka ya githurano kaundu karia tu gathiururuka gaka niko turekirwo ati umuthi he murimi wihithiire mbembe tondu uria Karina ndangiendie tondu uria Karina na ningi
atu kugurwo guku kugurwo feso nigetha ituike ni cia he okay koguo ri oganda ri kariku kwina mira ko tutikihamira iko ithuothe ya iko ni ku nginya kwina mira ko na ndo itu tuthie tuhe passport tuthie turi icio tugagicoka guku gwakiagira guku gwitu ri nogo twario nogo ona ndagika ta icio mugucio na cia hituka haha okondo ingite nyumba ikaende iguruta kamutu gaku na twina KWS makirete ki ugo twarutaga mbembe ikerorerwo ungirora migunda ire yothe urona kuria mbembe cia umaga guku ni ithuĩ twaheanaga mbembe umuthi turi akuheo no tuheirwo ni andu maturigicĩirie kambuni citurigicĩirie irio relief food andu akinjabi ni tondu ukarama nugu urarimira nugu iroka nginya mĩciĩ rĩu gutire kuhona reke ngwire tutaje baturorwo ona wahe fertilizer karigo ni yake kaba mbeca icio cia fertilizer tungiheo irio turi ciathira tukue tondu riu ri niki tureka fertilizer uhandire nugu ona no uthio rime ona tukinyite andu hakuhe icembe riu rikiro kigwa o wacimba hanini ukarumaruma wacimba hanini ukarumaruma riu tukinyite ithuĩ wanja witu ya tureke ngwire migunda guku ikuo no nguikurukie na guku no migunda ngethetie nga iga ng'ombe ciaku ukora nginya nugu iguru wa ng'ombe kuitwo ni ng'ombe koguo no irikua ni mirimo ya ng'ombe ticks na kina guotavi na ndwe na nginya mbia icio cia kuhura dawa iki ni twambe tuke tweherio maundu ta mau nigetha tuhote kurima na baithe kora tukire fertilizer cikorwo cikinengerwo ma MCA makorwo ario ma gukorwo makinengera arimi kiria fertilizer tukugite wanja itu ore tukugite MCA twamuthurire nigetha agathia gatwarire haya Virginia ngirora ngathĩti ino page ni ya 12 ona mundu gwitwo Gaturu mundu gwitwo Anthony Wambugu uria niwe muikariri giti wa kindu gigwitwo Agro Processors Association of Kenya arakiugire atiriri ona mbembe icio ciatua guka bururi-ini ko ni igukari no mwaka ciambe ithimo na mena guoya tondu no cikorwo na kindu gigwitwo aflatoxin tondu marakiuga atiriri mbembe ici tutiui kwao cikarite kahinda kaigana atia na guku bururi-ini ri Virginia ni akorwo akiuga atiriri kuri na andu yes makihithite mbembe metereire ki thogora wiki atia wambate na uguo ciraiguo ri no guo kurakorwo ati riu ni cia githuka ni cieka atia kiuria kihuthu Virginia kihuthu muno makiria kuringana nawe ri bururi wa Kenya wina mbembe ni kuringana na nie wanja ri ni ndita Virginia njurio na njuge kana he ugitiri nigetha gikorwo chonjo kwina mbembe cithi to ngi ciekuo nigetha ciambe igirwo na kuria no ina kangwire ni haria iguru haria niho determining factor ona no urute ciaku muthi cikamba cikoyo cikagurwo cikaigwo ciambe ciukeithia tondu he mundu hau gatagati ura benefit na bebeleko na bebeo ya TZ na ringi athire kirima TZ na yoganda mugunda kuo ngathĩti yo ya Daily Nation mundu gwitwo Wanjira uga atiriri ni kugwetete ati thogora wa mutu waya kugwa na mbemwe ni undu wa thogora wa ki wa thitima kwambatira na githungu irauga atiriri ati ikonia ria kilo 90 niguo rithio ni harahuthika unit nyingi muno cia thitima ohoro cio no witikanie naguo ati gukorwo thitima na mbemwe ni ratuma gukorwo thogora wa mutu ndukugwa na angikorwo niguo ri hihi kwagire gwikwo ati atiro fuel cost iguru kinya bara ngari-ini okay ikira token ni igana utathirukite utacenjetie mwana na beci athira mabe matugwithirie cost ya fuel nigetha kiruma kigie raithi irio ici cigie raithi tondu undu wothe uragita mainwo na maguta maya Kenya Power ubuthi uyu tena ti uri uratigaga ati wina rumu ya nyumba ithatu gatiga ati bulb ciothe irona ati kwanza cia 100 watts yeke cia wati nyanya na jeseva tondu wathaka ni ukorwo tari thitima onawe tondu 100 shillings today it's less than 4 units igwikatia koguo yathie thiri cost ino ya thitima fuel cost ri gwicirio na mutu ni gugithie thi tondu ragithio na ki na thitima ino
Haya na mundu gwitwo Gaturu ona kuratwika ni wega Kenya kwira mwiroreri wa Ithaga TV kuratwika mutu ukoro ni ukugwa ukugwa na ciringi 10 kana ciringi 20 uguo no kuga ati mutu no guthii na mbere na kuma na thogora wa 200 kwambata no guthii na mbere na kuongerereka na gitumi kingi mundu ugwitwo Wanja ngatheti irauga ni packaging ya mutu no gitumi kiria maheanite tondu marauga atiriri manina paper for packaging at high cost ni rongereirwo uria tugwika ithuĩ Wanja ri ni tukuhe Kenya ngorio ndomwe Gaturu itu taru haha kienda hena kindu gitagwo Kijabi Printing Press Kijabi Printing Press ri iguraga maratathi mao magu print binya mafuku we have a printing press here by the way no he mundu ena mbia ugerire kuria China arehe koguo athondeka mafuku make makagia na raithi muno tondu we ni ahotire kugira kayo thirikari etangigira direct nigetha maratathi matio ukorwo mena goro tondu printing press ifuku ria uri iguru gukiarire uguthi Nairobi wikate na haha tumitigaga haha tugathi kugira ifuku Nairobi kitwamukire kanya kau ka Akenya makiheana mawoni mao megimainie na thogora wa mutu kwaya kugwa na wagwa muno ri ukugwa na ciringi gibao tugicokereria ri tuthie na mbere na ikireka riria ri mbere ya tabarira ya bururi handu aruma njuge uhoro wa mbembe ri ti uhoro mugeni ntonete na thirikari icio ingi ikoretwo na hau gabere na kwirirwo ni twirirwo ithu turi anogu ni kwirirwo riu tukwenda action kuona mutu ugwite ithuĩ ta mwananchi tutirabatara kwirwo mutu ni ukugwa ithuĩ turabatara guthie nduka tukore mutu ni ugwite tondu thirikari ino hoti kana undu wothe ingihota gwika gutigirira mutu ucio no wagwa nikuririkana thirikari ino igithurwo yathuragwo nigetha yuke ihuthie muturire tondu maundu maria thirikari iyo yari hau gabere yekaga o matiendaga maundu macio tondu iyo ringi muno yakirongoreirie waki wa bara na weno yokaga nigetha ihuthirie mwananchi cost of living na koguo ithuĩ tukwenda kuga tukwenda kuona mutu ugwite tutikwenda kwirwo uria wothe mangika mutu ugwe macio riu ni maheni riu ni kuhenio turahenio ithuĩ tugutura ku icio mbembe ri thirikari mutingituhe fertilizer tuhande tariu guku twina migunda ihurite guku mititu turihagio 30 ni anene aria mwakiandikire twerirwo ni Gachagua ati mutitu mundu wina uikarite hakuhe na mutitu aheo handu arime guku twitagio 30 gutire mititu turimaga utari na 30 ndungirima mutitu no gucihurite guku itonga ri nicio irimaga ithu athini ri tugutura ku ici ni nathi ndirarima riu ona ndingiona ha kurima nathi tondu mundu ndire na 30 nie no nyonire ngiri hande handu ngirime nathi niguo hote kuhanda no riu andu a 30 ri anene itu ni tumoi maikaraga haha giciengo no nyama mariaga ithuĩ matingĩtuana atumirwo 30 agetia mucuba ithuĩ tugatigwo na guku kianda no mathina na Kijabi ri ni aregire gutuhe wira na ithuĩ turi aikaria Kijabi kila mundu haria ari ni arakorwo akieria ati mutu wina goro na indo iria ingi to mututu tondu especially maguta mambatira niguo indo ciambatagira na hindi ya mutu wagia goro no wona mundu uri wi haria thi no hinyirikaga muno koguo njuge tondu twaroraga thirikari tukiuga horo wa thirikari ni karora na ni atwiragira ciraniro nyingi muno nitweciragia tutieciragia no tukinye haha mutu ukiuma ciringi 250 guthi na iguru tweciragia mutu woka immediately no kugwa no gwakora urimi naguo no wathire thi ni undu wa climate change koguo mbembe kuria iraima ikaima cina goro na ithuĩ tugakihinyiririka tondu turakigura mutu ucio goro so ndore ingiuga tondu mutu ndungigwa na ihenya guo kuringana na uria kuroneka ni andu metikire kurima macoke migunda-ini nayo thirikari ingirire ituhe mai ma kurima tondu especially hindi atuhe mai ma kurima ni tukuhota kurima mbembe na tuhote kurima irio citu indo cikorwo ni ciragwa na cikinye thogora uria turahota andu no marimire no ngoro bei ya mutu ndikucika thirikari imenye uria andu mekuingiria mbia kiria thirikari imenye uria andu mekuingiria mbia mihuko-ini niguo makihota kugura kiria mutu ucio no ngoro ni ukugwa
magĩke mĩtũkĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kũmũ nĩ ma nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ tũrĩ na gweterera atĩ kĩrĩa bei ya mũtu nĩ kũgwa no rĩu bei ya mũtu no ĩrege kũgwa nĩ ũndũ wa mbembe cia kuma na nja no iria tũngĩgetha iria twĩrĩgĩrĩire kũgetha kwa ihinda rĩtarĩ kũnene no itũme mũtu ũgwe na ihenya ũguo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtangĩka mũno twetereire atĩ mũtu no ũrĩgwa nĩ ũkũgwa ona twagetha mbembe ũguo andũ metĩkĩre gũcoka mĩgũnda marute wĩra nĩgetha irio cingĩhe nĩgetha mũtu ũgwe nĩ kuona mũtu ndũngĩgwa na ihenya tondũ no nginya tũrĩme mbembe tweterere mbembe ikũre na thirikari ĩrĩa ĩrokire ti kwa atĩ nĩ ĩrokire na mbembe gũtirarĩ mbura no rĩu nĩ tweterere mbura yure twande mbembe tũgethe tũhote kuona mbembe cia kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ koguo thirikari ũtio kũndũ ndigwĩcia kwenda kũndũ igĩte mbembe ĩgakũnengera Kenya mahũthĩre koguo no wega tũrĩme twĩkĩre mĩgũnda-inĩ kĩo tũrĩme tuone mbembe mĩtu ĩkĩgĩe na raithi no akĩiguĩra mawoni ma Kenya makĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu andũ aingĩ nĩ marateta andũ aingĩ nĩ mararehe thĩna nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu nĩ amu by the way mũtu rĩ hihi ũtarĩ na kamũtu nyũmba na ndigwĩciria no wĩiguo wĩ sawa yes mũndũ gwĩtwo Gaturu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩria riboti ya kana na ya mũico ya tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya bũrũri handũ wa rũma na nĩ tabarĩra yakorirwo kana nĩ riboti yakorirwo ĩgĩkĩrwo mũthĩ wa kerĩ tarĩki 25 mweri ũyũ wa Julai kaũndũ kĩgĩmainie na kĩndũ gĩgwĩtwo hihi a Kenya marakĩigua atĩa maũndũ megemainie na bũrũri harĩa ũkinyĩte na ũrĩa ũratwarithio na mbere na nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Infotrack Infotrack kũragĩtuĩka ũthuthuria wa ũrĩa marekire marauga atĩ 3/4 ya Kenya matirĩ na wĩtĩkio na utongoria ũrĩa ũrĩ kuo kwa kahinda gaka gũkũ bũrũri-inĩ na ingĩ hao marauga gĩtũmi kĩao nĩ maũndũ maigana ona arĩ thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte gũtirĩ na mawĩra no na thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte nĩ kuga ona indo ici ingĩ ciothe ta maguta na kĩ nĩ ciambatĩrĩte ũguo makona tũtirakorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire by the way ona kũratuĩka maraugire atĩrĩrĩ atĩ ungumania no wongererekete by the way ona Infotrack nĩ makwĩra makĩkĩrĩra ũguo marauga atĩ ungumania kahinda-inĩ ka mĩeri 3 ũguo rĩ nĩ wongererekete kĩndũ gĩgwĩtwo kwaga mawĩra kahinda-inĩ kau ka mĩeri 3 rĩ nĩ wongererekete gũtirĩ na mawĩra ũguo 3/4 ya Kenya matirĩ na wĩtĩkio mũndũ gwĩtwo Wanja ũguo nĩ kuga nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ reke tũhutĩrĩrie kũndũ kũrĩa kaingĩ marauga meyumĩrĩtie andũ na kuga matiretĩkania na ũhoro ũyũ high cost of living nĩ wauga nĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra gĩcunjĩ kĩa 93 marauga kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene ndũnahĩtia mũndũ gwĩtwo Wanja kwaga mawĩra marauga nĩ 23% nĩ gĩtũmi kĩngĩ na poor governance ũguo nĩ kuga nĩ ũtongoria ũrĩa marona ndũkinyanĩire na hau nĩho kĩũria gĩgũka he mũndũ gwĩtwo Virginia Akenya nĩ maheana mawoni mao mauga bũrũri ndũthiĩte wega kũringana na kwaga mawĩra kũringana na mũtũrĩre kwambatĩra na kũringana na ũtongoria mũru hihi kũringana nawe rĩ ũgũkorwo ũkĩneana ndũmĩrĩri ĩrĩkũ na kana nĩ wĩtĩkĩtie bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere wega mbere nda tareke njambe njĩkĩone ũguo nĩgetha twaranĩrie wega Gaturu tondũ mũkenya nĩ erĩirwo Wanja Biblia yugaga kĩranĩro nĩ gĩcama no kĩahinga gĩcama makĩria nĩ matarire twaingĩra twagĩa na thirikari gũtara turona gũtiragĩra na nĩkĩo ũraigua andũ rĩu makĩrĩra makauga atĩrĩrĩ ti kwega nĩkĩ tondũ nĩ twerirwo mawĩra meha baitha na rĩu nĩ gũthira marathira mũndũ ũrenda gatuka gake rĩu ndarĩ mũndũ ũrendagia mĩtu 5 rĩ rĩu ndarĩ nĩ ahingire rĩu nĩ gwathũkire tondũ nginya ona ciringi 400 matingĩkũgũrĩra mũtu makũgũrĩre cukari na mathi cukuru ta tene ciringi 400 nĩ ta wathũkũma ciringi 1 na wathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte kũmwĩra njongerera mũcara ũgaikio nja tondũ he mũndũ ona ũrenda matatũ tondũ ira nĩ ararĩire nĩ harĩ boini atĩrĩrĩ reke tũmenyithagie kwaria okorwo nĩ kwega ũi ũkauga nĩ kwega okorwo nĩ kũru arata ũkauga nĩ kũru tokorwo ndũrĩ gakũrĩa irio na rauga no kwega ndũrĩ mahũtĩte nayo nĩo ma
na ndirakwira bangiurio one by one utiko gwate baoretio gwateke gwiciria nginya ucio agikinya gatano gikorwo onake agwite ni kuoya mawoni na kanoga agwite thi ni kunoga kuoya mawoni andu ni ahutu matikinyanirio maundu maria mahetwo gutiri undu no mworekeka no ni ngioria thirikari riu yambie kuhingia maundu maria yeranire kwage tari ru campaign mode yambe huonete yathira tucoke riu andu twereirwo ki mawira na nikio turauga atiriri MCA witu aheo inya ukamuria ni nako niko riu mahuana ta mario ku tu mari hagwo wakona mundu tu ari o ta ghost waka riu tondu na hatiri undu araguteithia nagu onake ndoi wa murio nake ndoi MCA riu thaici mehithaga ta maseneta no MCA wa macinani umuthi uyu atwikire seneta no ngiguona macinani andu atia wito haha kimende yathire kuhena basari ya nu guoko aya yes niki ene tondu kajabu kare na koleka nini atingeigana gatiraigana Wanjiko wake leo ni ugutwirane nako koto uyu ni hatukinyite ni hatukinyite tondu riu ri ni nyuo mwatwirire riu roka gutwire gutire twiki atia wathia haha king'ara mundu gukua basari-ini icio ni kuonania ng'aragu iria ikuo kai kanua karia mari nako kai gathirire nginya mutioke mutuhe hope haya Virginia tuturagio ni hope ni mukai mutwire no gukwagira tutie guthomera magatheti-ini maya Virginia kuro ni kurahagira lifeline andu aria twathuri haya Virginia ndo aginya mathaa ri na ihenya njira na ihenya ri taru ta theci tu guturaria nawe ri andu taru gutwikaga ati ukiuga gutiri na mbeca ukaiuga haku kauga nie ndi uthie kuga gutiri na mbeca andu matiri na mbeca ni amu kwaria hora ma Virginia theci tukiaria ri ni kuona tari kaundu kau ga peer pressure kau karacungiriria akenya makae kana ni horo wa mafiu Wanjagwire undu umwe muthi utaramenya akenya nio maretia maandamano tene ri mathiagwo tukauga ati na Raila ni maandamano na tutirenda raisi maroria baba ongea niki ni makinyire muico onio maraigua ti kwega thiini wao makauga ti kwega titate ni uria awe aubiraga kauga ti umaituge koguo ri kuo ti kwega na ti maandamano maracungiriria gutwika ati ti kwega tondu nio na riria baba akira rero akirire niki na no yonire counties cigana almost 20 cikiumira tene murauga no Jaruo iraumira uronire nginya counties 20 ciraumira niki tondu ti kwega na thaici andu maragura ngari tondu ni wa connection ciao mari ku wira-ini thirikari-ini kuratwika atiriri mbeca ici turenda ri niguo tukorwo tugithondeka mawira maya ri cikuma kuri inyui ni kuga turamuongerera magoti tuone mbeca icio tumuhe miako muone mawira hi hau naho kuringana nawe maoni maku ni mariko oi Wanja bururi haria riu ukinyite ICU tondu Wanjiko we mwenyewe ni tuge tondu Wanjiko niwe bururi wodi aume hau arorio ICU ndarahota kuria ni ongererwo magoti hakire reke njuke atiriri kai mbere gwathiaga atia na Wanjiko ndakoragwo akiruta magoti mau manene uguo ni ingihoya thirikari ihinge kanua irute wira etie kuhuana tari kuhuhania rahuhania mamenye nio maikarire giti riu mambie kuruta wira tondu na mangikira uguo mambie kuruta wira ona ni gukuoneka taru ri umuthi uyu ingiuma gwakwa kuria hikite ri ukeri wetinda ukiona muthuri ucio ati ni mutumia rambe atigire mathire nikio tararia ona no wenda kumenya ndugire kumenya maundu ta mau hai kuhikagia wakirangira kiambire guceto mathina mau nigetha kurehe riu ri tutirenda kumenya ucio hari hau riu niwe wihutha ici kore ungika ciana irie niwe baba uturuta kuma bottom ututware up uguo niguo tura expect koguo tutirenda mbara nyingi tutirenda ona kana no gutwitie magoti menya uri ugwika ngiruta igoti ri ngakona ni ndiraria nguruta igoti mutue 300
he kimundu kimwe gikurugama ni igoti rikurugama toro ngodi ndiraruta wira ukiruta igoti ko ndukuruta igoti ko koguo undu uri ukurugama ni magoti mau megukirugama ngodi nyumba oka wetio kiria magoti hinga tenants ciume tiguo ugetha indo iria cienda utaroka gutaxwo nyamba cigakirugama nginya riria haha kiehera tugicokie ki andu lakini ndimwire he gukinya handu bururi ukorwo urugamite ka tugaguka one on one na kuattack na kutako mathina maya membere itu na mathina maya membere itu ni maingi na ni manene no ni manini magianirio masovo na wendo hatari kindu gitagwo blame shifting tigane ngania andu marute wira gaturu mundu gwitwo ndu wa matha tutikaingatwo haha ri niguo koria wikaga njiki uria njikaga he bata tumenyithie mwiroreri tukioyaga mawoni no igua wauga mundu akiharahe haria harakinyoka uga uharite wi wika ngatheti yo ya Daily Nation ni ukite kauga he gicunje gitikirite bururi uthiete na njira iria yagirire nemu he gicunje gia 22% mwena wa Central maruga bururi wi sawa 21% mwena wa North Eastern na ku Rift Valley 19% maruga bururi wi hega gicunje kia 75 mara blame president gicunje kia 3% marauga ni fellow citizens tondu nio mathuranire na kio gicunje kia mweri makauga ona kanitha ni ungianyitire itemi na njira imwe kana iri ingi twamukire mawoni ma a Kenya tugicokereria ri turorete kuinikiriria kuringana na info track ogwe araugire ni ndi mundu mwengitekania nao tondu nie wanja haria ndindaga nie ndindaga thoko na ndindaga na andu na nie ni njiguite andu aingi muno riu ni mambitie kuresist kana kwambiriria kuona thirikari iria mathurire tari thirikari ya maheni tondu ni nguririkana thirikari iyo na noguo marauga ate magithie kwihitithia atongoria atwathurire mamerite ati muthenya uyu ungi thogora wa muturire ni ukwambiriria kugwa na andu ni mekuona changes thiko ithatu igithira nyingi makiuga ati maheo mieri 6 mieri 6 igithira nyingi makiuga mongererwo mwaka riu mwaka watigaria mweri umwe nie ngwenda kuga thirikari ino itige gutuika thirikari ya 6 month ituike thirikari ya kufulfill promises iria ire andu tondu ciiraniro ici nyingi marendera andu na matirahingia njugaga kaingi ciiraniro itakinyanagira ituragia ngoro indwaru na nikio tha ici andu mararegana na thirikari ino ni kuona ta hatari undu ikuhingia tondu uria yauga heo thiku cigana na ndirahota gukinyaniria tukwenda kuona thirikari ina ciiko na nigetha mwananchi aigue ati kiria riirwo nigigumukinyira kana muturire ni ukugwa na wagwa tondu ndikwiciria mwananchi he maundu maingi muno arenda kuona mwana wake agithoma arenda kuona mawira maria eriirwo arenda kuona mutu ukigwa macio ngwiciria nimo maundu maria mwananchi atanyite na ndikuona nginyagia hau tukinyira ta hari undu uhingite tuge ona ni toguo ni ma info track ogwe rauga niguo tondu wa mbere Kenyans ni metereire maundu maria merirwo ni thirikari na uria thirikari yokire ikiraga andu horo wa Hustler Nation na andu ni ma expectaga actually ona ati Mama Mboga no gukorwo hihi minister wa kigina na mundu wa boda magaki expect taru gukorwo minister wa transport no tiguo gwabatie na tiguo gwathire koguo thirikari ni eranire ciiraniro itangihota kuhingia na kuringana na uria Wanjiku wetereire no menya Wanjiku wa mwira kaundu expectaga akorwo agikirwo immediately riu Wanjiku ndagikirwo kaundu kau na ngeciria riu nikio makoretwo matekwihoka thirikari na makaga imani nayo na korwo githurano no gikwo muthe actually thirikari ire ikundi gwiciria no ikorwo githurwo ringi tondu ofia zero Wanjiku ni ahinyiriirio na njira nene muno riu kuigwa maguta makiambatira na 16% ukona Wanjiku haria arendwa arituhie muhuko o haria thirikari ingiarorire yone climate change ni yatugutha gutire na indo cia kuigana ndingiambatiririe maguta maria nigetha tuhote ku maintain level iria Wanjiku ari ya gukorwo ahinyiririkite muno ki muhuko so maundu maria twerirwo thirikari ndingihota kumahingia na njira kana na ihenya uria yaugite so twakiuga thirikari yo ni ifirite muno na ni yahitirie ni gukihenia Wanjiku na njira nene muno uguo wonu wakwa ni kuga info track ogwe rauga ni ma a Kenya aingi ona tungigirwo andu hari andu 10 andu 7 tu nio mena imani na thirikari andu 3 nio mena imani na thirikari andu 7 ugakora matire na imani na thirikari kira kiratuma andu mone
kĩrĩa mage imani na thirikari ya ihinda rĩrĩ nĩ kwaga gweterera, tondũ ũngĩhe mũndũ wĩra ũcoke ũrege gweterera arute kana ũmũgirie arute, wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Onake ndangĩkota gũkũrutĩra wĩra ũtekũmũnga mũko, no nginya ũmũhe ihinda nĩgetha akũrutĩre wĩra. Rĩu koguo ngĩũria Kenya, no nginya mahe thirikari ya ihinda rĩrĩ, mamĩhe ihinda rĩa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 nĩgetha mahote kũruta wĩra na gũtũrutĩra wĩra, na nĩgetha mahote gwaka bũrũri ũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ma waki, andũ macoke mĩgũnda-inĩ, makorwo me biacara-inĩ, na matige kwagagia thirikari na njĩra ya gwĩka mĩrũrũngano na maũndũ marĩa mangĩ. Ni no njue nĩ magĩte wetereri, tondu mwana ndũngĩciara mwana wambie kũmwongithĩria na mũthenya wa mbere. No nginya mwana aciarwo ayo kahinda ambe akũre athie akĩheo tũirio tũnini ũũ kinya amenyere kũrĩa. Koguo thirikari ĩno ĩkuo rĩ nĩ ndĩrokire, ũti ũndũ ĩbangĩte, yambe heo kahinda ĩbange maũndũ mote gũthiĩ na mbere wa kwagĩrĩire. Thirikari ĩno ĩkuo nĩ njega mũno na nĩ ĩratũtwarithia wega, no nginya maheo kahinda ga gwĩbanga nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, bũrũri ũthiĩ na mbere wega. Macio no mawoni ma Kenya makĩgemainie kana o nĩ metĩkĩtie na kana nĩ marakĩona bũrũri wa Kenya nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ithuĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgeretie gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona gũtuĩka erekerĩ itũ arĩa makĩrĩ haha maragĩkiuga atĩ tũrũgĩte kũrũga, nĩ wega tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. He kaũndũ ndĩronire mwĩroreri wa Ithaga TV karaugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo waikara nyũmba ya gũkombora Gaturu, wĩtĩkĩranie na niĩ kana ũregane, ti hĩndĩ waikara nyũmba ya gũkombora na ũrakoma mathaa 10, no mwene nyũmba icio arakoma mathaa 3. Ũhoro ũcio ndĩ ũratiga kũhe stress kinya thaa ici. No wĩyũrie we na mwene nyũmba rĩ, nĩ ũragwa mathabu handũ. Aya Gaturu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mbere ya tũingatĩtwo haha rĩ, nĩguo matikauge maũndũ matirathiĩ wega rĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Wanja. No tũgũthiĩ na mbere na kũhungura matũra ngũrani, ona kwa mweri nĩ tũgũthiĩ. Reke tũhe mũndũ ũgwĩtwo Virginia kanya akorwo akiugĩra mwĩroreri ũhoro na atũme ngeithi. Ngai wa mũrathime nĩ gũka gũkũ Kijabe Rally Constituency. Thengiũ nĩ ũndũ wa Ithaga TV, thengiũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya bũrũri handũ wa rũma. Gũkũ gwitũ Kĩjabi nĩ twendete Ngai, gũtirĩ kĩrabu tũtinyuaga, gũkũ tendegio njohi, gũkũ nĩ kwega, nĩ twendete Ngai. Yũkaga mwĩrĩ. No ũngĩũka nayo ĩ mwĩrĩ rĩ, au tũtirĩ twauga atĩrĩrĩ, ya mwĩrĩ tũtirĩ twatua matua ũrĩa tũkũmĩka, no nĩ tũgũikara thĩ na kanitha tũmenye ũrĩa tũgwĩka ĩyo ya mwĩrĩ, tondũ nĩyo ĩrathũkia na kĩitũ na ĩgathũkia mĩciĩ. Niĩ Virginia gũkũ manjĩtaga mama wa kazi, mtetezi wa wanyonge, nĩ njendete andũ na kwĩta yaciara mahatha yongithagia merĩ. Andũ othe a Kijabe nĩ ndamũgeithia na ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere kwĩroragĩra Ithaga TV, ũrĩa tũthiĩte na mbere kwĩrorera, tondũ Ithaga rĩrathiĩ ta mwaki wa nyeki kwĩ riũa. Kũrĩa Rongoroti nĩ kũhĩaga tũgetanĩra kũhoria, rĩrathiĩ ũguo. Na kumanagia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Virginia Wanjiru, mtetezi wa wanyonge, nĩ wakora kiuga ũguo gũkũ Kijabi. Na niĩ ndĩ mtetezi wa timu yothe ya Ithaga TV, nĩ ndĩmatetagĩra makaheo cai. Au mũno. Nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ tingĩ, nĩ tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma, kũrĩa tũkaga harĩ we mwĩroreri, tũgoka gwaku mũciĩ. Ũguo na wewe ũratwĩrorera, wenda tũke gwaku mũciĩ, tũkaga na kĩndũ gĩothe. By the way, ndũĩ watũhe handũ tũgũkorwo tũgĩka tabarĩra ĩno, tũgakorwo tũgĩtwarana oro wega. Cai ndũkaigua ũkĩmaka, ona cukari ndũkaigua ũkĩmaka. Aya, ririkana tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma na Ithaga TV tũkoragwo tumagarĩtio nĩ kambuni tiĩngĩ, tũkoragwo tumagarĩtio nĩ our sister company, nĩ sister itũ, ndingiuga brother, ndingĩgeria, nĩ sister ĩtagwo AMG Realtors, na nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, magakwenderia wewe gũkũ bũrũri-inĩ, ona wewe kũrĩa diaspora wakĩgwatĩra handũ haku. Mĩgũnda ĩrĩ kuo yothe, wenda 50 by 100 acre ciothe, kĩrĩa ũgũbatara gwĩka nĩ kũhũra namba ĩyo
urona hau 0796888555 kana maceke kuria mutambo-ini wa Facebook na website-ini yao ukorwo kimacekoro wega wone kiria menakio wone kiria mendagia wone migunda yao ikuna kuna kwa mahinda maya kana gwa kahinda gaka marendia migunda ku niguo maigwatire handu haku gutire kindu kiega mwiriro Ithaga TV gwirega gutire kindu kiega ta kuigithia tiri-ini niamu riria wagura mugunda wa wiga hau ugo wautiga hau imagine ukuraga uguo mbeca igathi ciongererekete uguo ni wega ukorwo kimahurira thimu ukorwo kiigithia na AMG Realtors o nginyagia muthenya ungi ni hakwa ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui. Bye bye.